Wanjiku ni mutumia wa mwanya na akũranire taranda yake arĩ o mũiritu mũnini, na rĩrĩa arĩkirie thukuru akiumagara gũcaria mĩaramano na gũkũ taũni-inĩ ya Naikuru nĩkuo arũgamĩire. Thutha wa kugeria haha na harĩa hatarĩ umithio, ngoro yake yaiganĩrire rĩrĩa egwatĩire kothi ĩno ya gũthondeka ngari. Ndambirie wĩra wa makanika 2016 na nĩ nyonete wĩ mwega ndaringithania na wĩra wa saloon, tondũ ũyũ wĩna advantage tondũ wĩ ta mũirĩtu nĩ andũ aingĩ makenagĩrĩra mũno ũkĩmathondekera ngari. Nĩ ũndũ wa kĩo gĩake na kwĩrutanĩria, ndoire ihinda iraya gũthoma. Makanika kũringanaga na mũtwe waku kana you are more concentrating na kana wĩna interest. Icio indo igĩrĩ nĩcio citũmaga mũndũ amenye kothi ĩno. Kahora o kahora akoretwo o agĩthiĩ na mbere gũthoma na kwĩruta maũndũ ngũrani. Okorwo nĩ ta kuohora engine no nginya wĩikare ũkĩmenyaga part. Ta rĩu teno part-inĩ ya engine no ĩtagwo turbo. Ũkohora ũguo top cover, kauma top cover ũgathima camshaft, ũgathima piston, ũgathi water pump. Kwĩ system ya maĩ, kwĩ system ya wĩiro. Angĩtua kũringithania wĩra ũyũ na ũngĩ o wothe, arauga no aũringithanirie na wĩra wa ndagĩtarĩ. No ndagĩtarĩ wa upasuaji no nginya akorwo ki, ndagatige kĩndũ fulani kana ndageke wana mistake. Rĩu ona kuo mwena-inĩ wa injini ĩkorwo ũguo, nĩ ta wareherwo injini haha nĩ kũmĩohorania, ũbatiĩ kũmĩrora ana kagĩkona kanini gatikaingĩre. Gĩkeno gĩake nĩ kũmenya atĩ no arute wĩra o wothe ũrĩa angĩhokerwo ona atarũgamĩrĩirwo. Yes, nĩ njiguaga ngenete mũno tondũ kĩndũ gĩothe wĩna interest nakĩo ĩkoragwo like a dream, nĩ ta wakinyanĩria kĩroto gĩaku. Ona gũtuĩka customer aingĩ nĩ mamwĩhokete, gũtiagaga angĩ mekũmũira gwakinya nĩ wĩra. Kũnyita customer ta gũkũ garage wĩ mũirĩtu nĩ challenge, to harĩ ũngĩ ũgũka rĩngĩ ana tuge nĩ akũhe wĩra, no ona hakinya rĩngĩ nĩ hakũgatha mburuti agakorwo ena doubt, akona ndũrĩ na hinya ũrĩa mũndũrũme angĩkorwo naguo. Wanjiku etĩkĩtie igana kwa igana, akiuga ndakoragwo na nganja rĩrĩa ekũruta wĩra ũyũ. Kĩndũ kĩa mbere ũkorwo wĩ sure kĩrĩa ũreka, ndũgathi kũrũgĩrĩra ũthũki ngari yenu, ũmũrutĩre ũkenete na wĩrutĩire. Na kuona arutithanagia wĩra na arũme, aratwĩra ahũthagĩra mweke ũyũ gũthoma maũndũ maingĩ kũhĩtũkĩra ũgĩ ũrĩa marĩ naguo. Arũme aya no marĩkuonia, no marĩkwĩra handũ fulani hekagwo ũguo. Rĩu no nginya ũkorwo wĩna relationship nayo. Wĩra ũyũ no ta mawĩra mangĩ, na onaguo ndwagaga moritũ. Gũtirĩ wĩra ũtarĩ challenge. Rĩu ũyũ challenge ĩkorwo ĩgĩko, na ũngĩkamenya thubana no menye mburuti ĩbatiĩ gũthiĩ handũ fulani. Ona kũhana ũguo, Wanjiku akauga andũ moyaga wĩra ũyũ ũrĩa gũtatarie, akiuga gĩthomo nĩ gĩa bata kũrĩ mũndũ o wothe wĩriragĩria gũkaũruta. Wĩra ta ũyũ nĩ ũgũthiĩ ũkore nginya mũndũ athomete university, to nĩ ũgũkora wareherwo ngari teno ta rĩu ũngĩthiĩ haha nĩ ũgũkora ĩna computer no nginya ũkorwo ũĩ kũdeal nayo. Rĩrĩa arathondeka ngari, meciria-inĩ make nĩ amenyaga ehokeirwo mĩoyo, na ũguo ũyũ ti wĩra wa kũringa itherũ. Nĩ njiguaga ngenete ta hĩndĩ ĩrĩa ndĩrohorania injini, ngamĩoha, ngari ĩkaguruma, ngaigua ngari nĩ yathiĩ bara, nĩ yakua andũ, hatirĩ accident yekĩka, ngaigua I'm very happy. Kũhĩtũkĩra wĩra ũyũ nĩ ahotaga kũhingia mabataro make na ma mwana wake, agĩtwĩra ona bamĩrĩ yake nĩ ĩkenagĩra wĩra ũrĩa araruta. Mami nĩ aiguaga akenete hĩndĩ ĩrĩa ngũmumĩrĩra hau gĩti-inĩ ũguo na gakari, nĩ aiguaga akenete mũno. Mataro make kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko, akiuga bata no kwĩĩtĩkĩra na gwĩkĩrĩra kĩyo. Wĩra ũyũ nĩ mwega tondũ huana ta mũndũ ũrĩa wĩhokete mũcara wa mũico wa mweri, nĩ ũgũka ũmũthĩ ũthũkũme ngiri ciaku 5, mĩthenya ndĩhananaga, rĩngĩ rũciũ ũthũkũme 200, ũkĩrĩte mũndũ wandĩkĩtwo ofici-inĩ. Kwĩragwo ndũkanairĩre karagita hunyo, na nĩ ma tondũ ũngĩcemania na Wanjiku na kũu nja wahota kũmũira
no gwakinya nĩ wĩra ndaũringaga itherũ kuona haha nĩho onaga ciringi na ũguo aurutaga erutĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, njĩtagwo Ngina wa Wandũro.